Thikũ igĩrĩ kuma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere kũheana mawoni mao ngũrani megiĩ mũtaratara ũyũ wa watho. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Azimio la UMOJA ĩgĩtarĩria ũregani wayo na mũtaratara ũyũ kuona ũgũthiĩ na mbere kũritũhia mĩtũrĩre ya Kenya. Kenya Kwanza regime continues its avarice appetite for taxation. The new raft of taxes in the Finance Bill 2024, from bread to M-Pesa transactions and motor vehicle taxes, speaks to their callousness and inhumanity. It is quite clear that these people have unending reservoirs of evil. Every single day you wake up and they've conjured another silly idea or just bad ideas. And they say that we in the opposition are required to push back on these things. What I don't understand is why can't you just do the right thing? Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ajumbe a ngwatanĩro ĩno, atongoria aya maugĩte nĩ meharĩirie gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Wona thirikari yakinyanĩria mũbango ũyũ wa kuongerera magoti nĩguo kũmĩthingĩrĩria kũhũthĩria Akenya, ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuongerereka kuma maiyũkia wathani. As a coalition, we are ready to go back to the streets if that is what it takes. And I hope you are bold enough. I hope you are bold enough if they now go and cause aggression again on public participation. And there are professionals talking about this. Kũringana na Azimio, thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere kuonania ũrĩa ĩkoragwo yagĩte bata na mũingĩ wa bũrũri. Kuona mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtie harĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 marongoreirio kũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Ũndũ ũrĩa nĩ wa kĩeha mũno gũkũ morĩtie Akenya kwĩharĩria kũregana na mendekithia maya. The cost of living has continued going up, and the KK have also embarked on a process of undermining multi-party democracy. That revolutions begin sometimes in the streets, sometimes in quiet places. Therefore, if this document is not adopted on the basis as it is, we will then tell them that the bona fides are wanting. Azimio ningĩ nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kũhũthĩra ũingĩ wa bunge ao thĩinĩ wa bunge ya bũrũri kũhotomia ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ya NADCO. Ona thengia wa gũkorwo yatemanirio bunge-inĩ, ũndũ ũrĩa naguo marutĩire mũkana wa gũcokereria mĩrũrũngano kuona nĩyo yacũngĩrĩirie riboti ĩno kuonekana. There is leakage from our counterparts on the other side. There is minimal interest in moving the NADCO report and the bills forward. And those are things we'll have to deal with as we go along. The IBC amendment bill, I think, is the easiest because it is the only bill in which there appears to be a commonality of interest. And therefore, it is the one that they selected to start with. Azimio ĩheanĩte ihinda rĩtakĩrĩte mĩeri 6 yũkĩte kũrĩ thirikari kũhotithia ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ĩno ya NADCO. Wona korwo ti ũguo macoke kũrĩ mũingĩ kuona gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kwaga wendi mwega harĩ gũkinyanĩria riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.